Ministry ya Githomo iri na ihinda rĩa mĩeri 3 kurekereria waki wa irathi 17,000 iria cirabatarania nĩ ũndũ wa arutwo a grade ya kenda mwaka ũkĩte. Ona kũhana ũguo kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET nĩgĩkĩrĩire nganja gũkinyanĩrio kwa waki wa irathi ici gĩkiuga kwaya gũgakorwo na gĩthagathago kĩngĩ mwaka ũkĩte. It is a very terrible experiment. Having grade 9 domicile in the current primary schools without infrastructure, without teachers, without facilities is a grave experiment that we cannot afford. Realize that 75% of the students going to second schools are in day schools. So immediately we do that, we shall have absorbed 75% of the grade 9. Kuringana na kiama gĩa KUPPET, kũrĩ na irathi cia kũigana na arutani a kũigana gũthomithiria arutwo aya thukuru-inĩ cia secondary. Because the current Form 1s will be leaving to join Form 2, and they are leaving classrooms open. The teachers in second row are teaching Form 1 are available to teach those students. And furthermore, the issue of age is now dead, like this just said, because those guys are now aged. In fact, it's more risky to put them in the primary schools, because what is likely to happen is that they will start molesting the younger primary school kids. Kiama gĩkĩ kĩregerereria atĩ thirikari ĩrabatara mũigana wa ciringi bilioni 25 gũkinyanĩria waki wa irathi na mĩako ĩngĩ ĩrĩa ĩrabatarania nĩ ũndũ wa mathomo ma gĩ-science, ũndũ ũrĩa maugĩte waya kwaga gũkinyanĩra na ũguo kũhĩnga gĩthomo kĩa arutwo aya. Remember the Magoha infrastructures which are lying idle in the second schools. That's what we need to utilize. And this will save both the government, save the learner, save the parent, save the Kenyans. This business we have been haggling with of JSS. Ihinda-inĩ o rĩu kĩama gĩkĩ rĩu nĩ kĩrenda mogarũrũku ma marĩhi ma arutani arĩa mararũgamĩrĩra igeranio mwaka ũyũ gũtabanio. Oho kwendekithia atĩ gũtirĩ mũrutani ona ũmwe ũbatiĩ gũthing'ĩrĩrio kũrũgamĩrĩra igeranio ateyendeire. No worker in Kenya today can take a day's work at a rate of 400 shillings. Therefore, the union demands that the National Examination Council must cooperate to pay teachers 3,000 shillings per day for those invigilators and 4,500 shillings for center organizers. Supervisors must be paid 4,000 shillings. Maya magĩthiaga na mbere kĩama gĩkĩ nĩgĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mĩario ya gũkinyanĩria ngirimiti njerũ ya ũruti wa wĩra kwambĩrĩria mwaka wa 2025 kinyagia mwaka wa 2029. Kiumia gĩũkĩte arũgamĩrĩri anene a kĩama gĩkĩ magĩtanywo kũgĩa na gĩikaro na Minister wa Gĩthomo oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri nĩguo gũthing'ĩrĩria kwandĩkwo wĩra kwa arutani 46,000 arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns thukuru-inĩ cia JSS. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.